Muno. Tusalimiane hewani, Bwana Yesu asifiwe. Kang'ata Kang'ata. Muigaye. Gresete. Ashagwa. Jeda wa Gresiti na nedake na mono nego kago kwanyu. Demsie wa kanyanyaine. Nade muhoraneri wagete mubuke kaunti-ini no ya Murang'a. Tondu andu aitu aka kuzina moyo ni tubatie gucenjia. Gete kema itu akaunti no kinya tucenjie. Tondu ni tukubatira mutumia wina wigiriki. Ni tukubatira mutumia utariaga mahaki. Ni tukubatira mutumia utakiatia rurenda yake. Na ni tukwenda mutumia wina gitio. Kang'ata tugucokerie ngatho. Wewe mundu wa bata. Kang'ata ni tugagucokia. Otohete Kang'ata kia. Ogatwakira nathari. Ciana citu ni uciheaga ucuru. Kang'ata ogatwakira smart city. Kamurisho biũ andũ aitũ tũhũrĩre Kang'ata nĩaraingĩrire kĩama kĩa DCP. Harambee! Kang'ata karibu sana chama ya DCP. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩa Ngai. Wacha nione watu ya DCP. Jerirwo ndĩmũgeithie nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩmwageithĩka. Nĩmwendete Gachagua. Nĩmũkũmũnyitĩrĩra. Nĩmũkũmũthurĩra itungati ciake. Ta Gresete na Kang'ata ũyũ na andũ othe a DCP na mũigai wa DCP. Tũgarũrĩre cabaci maita merĩ. Asanteni sana. Ndĩretia gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti na kĩama gĩakwa nĩ kĩa DCP. Mũnyende. Andũ aitũ mũnyende. Mũnyendie. Na waigua kĩmenyithia kĩu ũmenyithie mũndũ ũcio ũngĩ. Asanteni. Andũ akinye haro. Harambe. Ona nyuma wanta. Niĩ njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua. Na niĩ ndĩ MC ũthurĩtwo itũra rĩtagwo Kĩnyona na kũrĩa mbunge ngoragwo ndĩ deputy leader of majority. Rĩngĩ nĩ tũtũnganaga na inyuĩ Inoro twĩna Kamau wa Kang'ethe. Na tũgatũngana na inyuĩ Sunday hwaĩ-inĩ na Jeff tũkĩng'urang'ura. Na niĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ ndakena nĩ kuona mũrĩ andũ maroretwo nĩ Ngai wega. Nĩngwenda gũcokeria ngavana ngatho na MCA nĩ tondũ wa gwĩciria andũ aitũ wega kũmakĩra ndaraca ĩrĩa. No ngoneke kaũndũ kanini no nĩ ũndũ wa mũnyitithania itũra rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ. Hau nĩ hega. Niĩ Liz Muthoni wa Mbũgua ndĩrahoya wĩra wa maitũ wa kaunti 2027. Na kĩrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte no nginya tũgĩe na mũtumia ũngĩcokia riri wa Murang'a na acokie gĩtĩo kĩa mũtumia wa Murang'a. Hau nĩ hega. Ndakĩhoya Ngai na ngathikĩrĩria na ngoka kũrĩ inyuĩ nĩngwenda gũtuĩka mũgambo wanyu. Aciari nĩ ndona mwĩna twana, nĩ ndona mwĩna anake, nĩ ndona mwĩna airĩtu anini. Aciari aingĩ aitũ makuĩte nĩ tondũ wa njohi ĩrĩa ĩranyuo kaunti ĩno itũ. Na wacũthĩrĩria ũkona ona mwendie tiwe wĩna thĩna. Njohi ĩrĩa ĩthondekagĩrwo iganda-inĩ korwo no tũgĩe na maitũ mwega athiĩ mbunge anyitane na MP mahote kũhĩtũkia watho wa kũhinga njohi ĩrĩa njũru ta ĩrĩa ĩtagwo nginya gacaitani. Gũtirĩ gacoi karetwo caitani. Mũngĩndua maitũ ketagwo kamũthuri ngui. Nĩ mũkwenda ngahũrane nako. Kau gatũninĩire mĩciĩ gagatũninĩra ciana. Watho ũcio ũngĩhũthũkio mbunge nene ndamũthaitha. Niĩ ndĩ Liz ndĩ mũciari na niĩ ndĩ na bamĩrĩ yakwa ndĩ na mũthuri ona niĩ ndingĩenda gwakwa gũthire nĩ tondũ wa njohi. Hau nĩ hega. Ũhoro wa ciana Linda mama njoke tũcokie Linda mama tũgĩage twana tũkainũka mũciĩ. Ngathiĩ ikundi-inĩ ngamũmathĩra ngamũrehera ikundi-inĩ tũgateithia andũ aitũ. Hau nĩ hega. Wa mũico tũrĩ Akristiano atumia yothe marũgamĩte ona niĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa DCP. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mbarathi haragĩrĩrio no ũhotani no ũheanaga nĩ Ngai. Niĩ ndĩrakĩhoya Ngai favor yake atĩ inyuĩ nĩ mũkũnyenda nduĩke maitũ Liz Muthoni wa Mbũgua tũcokie riri wa Murang'a. Harambee! Nĩ mũkũnyitĩrĩra kĩama gitũ kĩa DCP. Nĩ mũkũrora ndungata ici citũ harĩa hatigarĩrĩire harĩa ingĩhota gũteithia mheshimiwa Muigai arehe maendeleo na gũkũ kũrĩa mbunge. Nĩtũkũnyitĩrĩra tũtigĩrĩre ona andũ a gũkũ nĩ mona wega. Ngai witũ amũrathime. Rũciũ ngĩ nĩtũrĩhoyagĩra Liz Muthoni wa Mbũgua.
Ngai witu amurathime na mwike wega. Asanteni. Yeah!
What we do there, boy?